Nĩtwacokereria twacokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ harĩa riboti twareherwo nĩ Helen Maina ĩgiĩ mamwe ma mathĩna marĩa arĩmi a macani marahetũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa taũkĩrwo nĩ tũkũrikĩra thĩinĩ wa ũrĩmi ũcio wa macani, tũgerie kũrora mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo makĩhetũkĩrwo nĩ arĩmi aya a macani, nĩgetha tũkĩone kana nĩ tũkuona kĩhonia. No mbere ya tũkinyĩte harĩ ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, harĩ maũndũ ndĩrenda twambe tũtaũkĩrwo igũrũ rĩamo, igũrũ rĩgiĩ ũnyui wa cai kana macani thĩinĩ wa thĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ cai nĩguo ũnyuagwo mũno thĩinĩ wa thĩ thutha wa maĩ ma kũnyua. Thutha wa maĩ kĩrĩa kĩngĩ kĩnyuagwo mũno makĩria thĩinĩ wa thĩ nĩ cai kana nĩ macani. Twambe tũrore ũritũ wa macani thĩinĩ wa thĩ. Ũndũ ũrĩa wa kerĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩmenya twĩ hamwe rĩ, nĩ twaigua nĩguo ũnyuagwo mũno thutha wa maĩ. Nĩ ikombe ta cigana ũguo thĩinĩ wa mũthenya ũmwe inyuagwo thĩinĩ wa thĩ? Ikombe ta bilioni 3 nĩcio inyuagwo o mũthenya cia cai thĩinĩ wa thĩ. Ũguo nĩ kuga harĩ ihinda rĩa thikũ ta 3 ũguo na nuthu, ũngĩoya cai ũrĩa wothe ũkoragwo ũnyuĩtwo thĩinĩ wa thĩ ũgayanie na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, andũ ta bilioni ĩmwe gatu, bilioni 7.5, ũcio nĩguo ũingĩ wa andũ thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe harĩ ihinda rĩa thikũ 3 na nuthu ũtegũkorwo anyuĩte gĩkombe gĩa cai. Ũguo nĩguo cai ũnyuagwo thĩinĩ wa thĩ. Ũguo nĩ kuonania nĩ andũ aingĩ mũno makĩria manyuaga cai thĩinĩ wa thĩ. Tũke gũkũ bũrũri-inĩ tũrore harĩ thoko ĩkoragwo kaunti-inĩ ya Mombatha, thoko ya cai. Thoko ĩno nĩyo ya kerĩ gũkorwo ĩrĩ nene mũno rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ. Thoko ya mbere ĩrĩ bũrũri wa Sri Lanka. Nĩ ithuĩ a kerĩ harĩ thoko ya kwendia macani thĩinĩ wa thĩ. Ũguo nĩ kuonania kana ũndũ ũyũ ũrakuonia bata wa macani thĩinĩ wa thĩ na ũrĩa ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya tũtongoretie. Thoko ĩno hihi ĩkoragwo ĩgĩtungatĩra mabũrũri marĩkũ? Nĩ mabũrũri marĩkũ thĩinĩ wa thĩ marehaga macani mao kũrĩa mũciĩ wa Mombatha nĩgetha makorwo makĩenderia kambuni na andũ kĩũmbe matiganĩte thĩinĩ wa thĩ? Bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ ene thoko ĩyo. Bũrũri tũrigainie wa Uganda, Tanzania, Rwanda, Ethiopia. Nĩririkana bũrũri ũyũ wa Ethiopia nĩ marĩ ngumo mũno na ũrĩmi wa macani hamwe na nginya kahũa. Bũrũri wa Burundi, bũrũri wa Congo, Malawi, nginya Madagascar mokaga gũkũ Mombatha hamwe na nginya bũrũri wa Mozambique. Makĩria ya mabũrũri maya rĩ, harĩ mabũrũri mangĩ marenda onamo makorwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, onamo marenda gũkoragwo makĩrehe macani mao kũrĩa mũciĩ wa Mombatha gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrore harĩa tũrĩ ta bũrũri wa Kenya harĩ ũkũria wa macani nĩgetha wone bata na ũnene na ũritũ wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. No mabũrũri merĩ tu marĩ mbere itũ thĩinĩ wa thĩ harĩ ũkũria wa macani, bũrũri wa China na bũrũri wa Sri Lanka. Ithuĩ tũrĩ ta bũrũri wa Kenya nĩ ithuĩ atatũ, na tũkoragwo tũgĩcenjania na bũrũri wa India. Rĩmwe mwaka mũno ũkona bũrũri wa Kenya nĩguo wĩ mbere, ningĩ thutha wa mwaka ũngĩ ũkona bũrũri wa India nĩguo woka igũrũ. Bũrũri wa India nĩguo tũkoragwo tũgĩthiĩ tũgĩcenjanagia naguo, tũgatongoria magatongoria, tũgatongoria magatongoria. Gũtirĩ bũrũri ũngĩ ũrona haha ũrĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika tiga bũrũri wa Kenya. Ndiũĩ kana nĩ ũrona bata wa macani gũkũ bũrũri-inĩ na arĩmi no gũkaya makoretwo magĩkaya. Macani rĩ, nĩmo marehagĩra bũrũri mbeca iria nyingĩ mũno rĩrĩa twendia macani nja ya bũrũri. Tũrore kwa mũhiano mwaka wa 2019, na ũhoro ũyũ nĩ twakorwo twaũgweta thĩinĩ wa riboti ĩrĩa tuma nayo. Mũigana wa ciringi bilioni 117 nĩcio ciendirio na kana nĩcio tuonire kumana na wendia wa macani nja ya bũrũri. Ciringi ici bilioni 117 rĩ, no citwakĩre Thika Super Highway 4 o mwaka, korwo mbeca ici no cioyo ihũthĩkage gũkũ bũrũri-inĩ o mwaka o mwaka. Barabara cia Thika Super Highway 4, barabara ĩyo ririkana yakirwo na mũigana wa ciringi bilioni 32. No ningĩ tũtingĩkĩoya mbeca ici twake barabara ici cia Thika Super Highway. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo imwe cia mbeca ici bilioni 117 nĩcio ikoragwo ikĩhũthĩka kũrurumũra rũhonge rũrũ kana sekta ya macani gũkũ bũrũri-inĩ, imwe ciacio ikĩhũthĩka harĩ kũrĩha arĩmi kumana na macani marĩa makoretwo makĩrĩma. Icio bilioni 117 nĩ iria twendirie macani nja ya bũrũri, no ningĩ harĩ bilioni ingĩ 22 iria cionekire kumana na wendia wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩrĩa wathiĩ wagũra mbagiti ya macani, wanyua cai, we ũcangĩire harĩ mũigana wa ciringi bilioni ici 22. Makĩria ya andũ milioni 5 gũkũ bũrũri-inĩ nĩo magunĩkaga kumana na ũrĩmi wa macani. Ũcio nĩguo bata wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Mwaka wa 2019 rĩ, bũrũri wa Kenya wagethire mũigana wa kiro ma milioni 458. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ hakuhĩ kĩa inyanya kĩa macani marĩa mothe ma mũthemba wa black tea. Makũririo thĩinĩ wa thĩ, gĩcunjĩ kĩa hakuhĩ kĩa 8% thĩinĩ wa thĩ maumire gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Gĩcunjĩ kĩa 70 kĩa macani rĩ, marĩmagwo nĩ arĩmi anini gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi arĩa makoragwo makĩrĩma macani thĩinĩ wa kaũntĩ cia Nyĩrĩ, Murang'a, Meru, Tharaka Nithi, nginya kũrĩa mwena wa Kericho. Gĩcunjĩ kĩa 70% nĩ arĩmi anini. Gĩcunjĩ kĩa 30 nokĩo tu gĩkoragwo gĩkĩrĩmwo nĩ arĩmi arĩa anene kana makoragwo kana kambuni iria nene irĩmaga macani. Kiugo gĩkĩ arĩmi anini rĩ, nĩkĩo gĩatũmire tarĩki 14 mweri wa Mũgaa, kana nĩguo mweri wa Januari mwaka ũyũ tũrĩ, President Kenyatta arute watho wa kũrurumũra sekta ya ũkũria wa macani na ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Na ũhoro ũyũ wothe wanengerirwo minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya, ũrĩa nake ũkoretwo agĩthiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte kũgeria gwetha kĩhonia igũrũ rĩa thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩgũmĩra arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ. Tũkorwo tũgĩkinya harĩ mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Peter Munya. Tũgerie kũruta mũigua hamwe na mahira tuone kana nĩ tũkũhota harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Mamwe ma mathĩna marĩa magũmĩire sekta ya macani rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ungumania na kĩmenyano thoko-inĩ ya macani kũrĩa Mombatha. Ririkana rĩrĩa macani, mũrĩmi atua macani, macani macio matoka magatwarwo gĩthĩi-inĩ kĩrĩa mũrĩmi ũyũ endagia. Gĩthĩi gĩkĩ rĩ, ithĩi cia macani gũkũ bũrũri-inĩ ririkana irĩ rungu rwa rũhonge rwa KTDA. Koguo rĩrĩa macani makinya gĩthĩi-inĩ kĩa macani kana factory ya macani, macio rĩu macani nĩ ma rũhonge rwa KTDA, nĩruo rũrũgamĩrĩire thũgũrĩ ya macani gũkũ bũrũri-inĩ. KTDA ĩcokaga ĩkoya macani macio ĩkamatwara rĩu thoko-inĩ ĩno ya macani Mombatha, ĩrĩa tugire nĩyo ya kerĩ ĩrĩa nene mũno thutha wa bũrũri wa Sri Lanka. Gũkũ rĩu nĩkuo gũkoretwo na kĩmenyano na maũndũ maya nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũthuthuria ũrĩa wekirwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya. Ungumania nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa magũmĩire sekta ĩno ya macani. Ningĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa rũhonge rũrũ rwa KTDA nĩ ũrũgamĩrĩri mũru na njĩra ĩtariĩ atĩa? Arĩmi nĩ makoretwo magĩteta kumana na ũrĩmi wa macani mũno makĩria mwaka ũyũ tũrĩ. Na nĩtũgũkorwo tũgĩgũtarĩria imwe cia itũmi iria KTDA yaheanire. Nĩ gũkorwo gĩcunjĩ kĩa 60% gĩa macani marĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ marĩ rungu rwa rũhonge rwa KTDA. Tũhũthĩre mũhiano wa thoko gũkuonia ũrĩa KTDA ĩrũgamĩrĩire macani. Angĩkorwo ũrĩ thoko hihi nĩ tuge nĩ marigũ marendio, na hena mwendia ũmwe wa marigũ wĩna marigũ gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa marigũ marĩa mothe marĩ thĩinĩ wa thoko ĩyo. Ũguo nĩ kuga agũri aingĩ megũthiĩ kũrĩ mũgũri ũyũ wĩna marigũ marĩa maingĩ mũno, nĩ gũkorwo marĩ na ma mangĩbatara marigũ onokorwo nĩ rori 2, rori 3 kana nginya rori 10, tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno rĩ, nĩ megũkorwo makĩona marigũ marĩa mothe mekwenda. Nĩkĩo gĩtũmaga rũhonge rũrũ rwa KTDA rũkorwo rwĩna hinya mũingĩ mũno kũrĩa thoko-inĩ ya Mombatha, nĩ gũkorwo mena gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa macani ma bũrũri wa Kenya marĩ mothe. Rũhonge rũrũ rwa KTDA nĩ rũkoragwo rũkĩrĩhia ithĩi ciothe gĩcunjĩ kĩa 2.5 gĩa thogora wa macani marĩa mendio ithiaga kũrĩ rũhonge rũrũ rwa KTDA. KTDA yugaga marĩhi maya nĩ magũtangĩkĩra kũruta macani thĩinĩ wa factory ici kana ithĩi-inĩ itiganĩte kũmatwara kũrĩa thoko-inĩ ya Mombatha nĩgetha makorwo makĩendio. Maya makorwo marĩ marĩhi marĩa KTDA, rũhonge rũrũ rwa KTDA rugaga nĩ makũrũgamĩrĩra mamwe ma maũndũ macio. Marĩhi ma bonathi kana marĩhi ma macani makoretwo marĩ thĩ mwaka ũyũ, na nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte, na mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ mũru makĩria mũno makĩria tũkĩringithania na mĩaka 2 mĩhĩtũku. Mwaka ũyũ marĩhi macio nĩ maikũrũkĩte mũno. Gĩthĩi kĩũĩkaine ta Tombe kĩrĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii, acio maramũkĩrire ciringi 9 tu harĩ o kiro ya macani, na gĩthĩi kĩrĩa kĩratongoretie nĩ gĩthĩi gĩa Gacharage gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Murang'a, aya nao mamũkĩrire mũigana wa ciringi 30. Ũkĩrora marĩhi maya rĩ, na hau kabere nĩ twagũtarĩria macani nĩmo cai nĩguo kĩndũ gĩa kerĩ kĩrĩa kĩnyuagwo mũno thĩinĩ wa thĩ rĩ, mũciĩ wa Mombatha nĩguo ũtongoretie harĩ gũkorwo tũrĩ na thoko ya kerĩ ya kwendia macani rĩ, na mũigana wa mbeca iria bũrũri ũkoragwo ũkĩona kumana na wendia wa macani, thirikari nĩ ĩrona hau he kaũndũ gatarathiĩ wega. Tũgerie kũrora itũmi iria iheanĩtwo, na itũmi ici nĩ kũringana na rũhonge rwa thũgũrĩ ya macani gũkũ bũrũri-inĩ kana ũrũgamĩrĩri wa macani KTDA. KTDA yaugire atĩrĩrĩ, gũthũka gwa thoko cia macani thĩinĩ wa mabũrũri ta Pakistan, Sudan na Ngeretha nĩkuo gũtũmĩte marĩhi ma bonathi maikũrũke. Nĩkĩ? Nĩ gũkorwo rĩrĩa thoko mabũrũri-inĩ maya yathũka rĩ, Mabũrũri maya na mangĩ makĩaga gũka kũgũra macani hihi kumana na itũmi itiganĩte hamwe na mũrimũ wa COVID-19, maga gũka kũgũra macani thoko-inĩ itũ kũrĩa Mombatha rĩ, macani makĩingĩha. Na rĩrĩa kĩndũ kĩaingĩha thoko-inĩ, kĩndũ oro gĩothe, kana nĩ macani, kana nĩ kahũa, kana nĩ ndũma, ngwacĩ, kĩndũ oro gĩothe, thogora wa kĩndũ kĩu nĩ gũikũrũka ũikũrũkaga tondũ kĩndũ kĩu nĩ kĩingĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa KTDA yaheanire kĩrĩa gĩatũmire marĩhi ma bonathi makorwo magĩikũrũka. Tũgerie rĩu gwetha kĩhonia kĩa ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ, na mamwe ma maũndũ marĩa tũratarĩirie haha marĩ kĩhonia rĩ, maya nĩ marĩa maheanĩtwo nĩ Minister Munya rungu rwa kamĩtĩ ĩrĩa ombire ĩkorwo ĩgĩthũrima mathĩna marĩa mothe makoretwo makĩhĩtũkĩra makĩhĩtũkĩrwo nĩ arĩmi a macani. Wona twarĩkia haha tũgũtarĩria ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka Minister wa ũrĩmi Peter Munya na rũhonge rwa KTDA. Munya arendekithia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mendekithia make marĩa megũcoka matwarwo kũrĩa bunge, atĩ macani makĩendio thoko-inĩ ya Mombatha rĩ, makendio hatarĩ na mabroka. Ti mabroka mothe mekweherio, nĩ mabroka marĩa matarĩ mandĩkithie kana broka oro wothe ũtoĩkaine nĩ thirikari, nĩ gũkorwo mabroka maya nĩo mathiaga makarĩrĩria igũrũ rĩa mathogora matacokaga kwĩra kana gũtarĩria mũrĩmi mathogora macio mathire na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa. Ũguo rĩu mabroka mothe nĩ mekwandĩkithio nĩ thirikari, thogora ya macani ĩkorwo ĩrĩ digital. Mũtaratara ũyũ wanjĩrĩirie mwaka wa 2011 kũrĩa thoko-inĩ ya macani thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, no gũkinya ũmũthĩ ndũrĩ wakinyanĩra na gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100, na nĩ mũtaratara ũkoretwo ũkĩendekithio nĩ thirikari thĩinĩ wa sekta itiganĩte, ministry itiganĩte, nĩ gũkorwo rĩrĩa ũndũ watabanio mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria kana thũgũrĩ yakorwo ĩrĩ digital rĩ, gũtirĩ bairo ingĩũra, gũtirĩ maratathi mangĩũra, gũtirĩ kaũndũ kangĩandĩkwo handũ gacoke gacenjio. Rĩrĩa mũtaratara ũyũ wothe wakorwo ũgĩtabanĩrio nenda-inĩ cia kĩrĩu, kaũndũ gothe kahanĩka kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, mũndũ wĩ Nairobi kana mũndũ wĩ handũ hana nĩ egũkorwo akĩhota kũrora kũrathiĩ atĩa. Makĩria ya ũguo, rĩendekithia rĩrĩa rĩngĩ rĩheanĩtwo nĩ mũgũri akanengeranaga gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 gĩa thogora wa macani. Ĩno nĩ deposit. Ũrĩa ũthiaga kũgũra kĩndũ ũgatiga ka deposit ga gacunjĩ kanini nĩgetha mũndũ ũrĩa ũragũra kũrĩ we kana kĩndũ kĩrĩa ũragũra, mũndũ ũcio one wĩna wega wa kũgũra kĩndũ kĩu, ti itherũ wĩnarĩo kana hihi ndũgũkĩũra na mbeca ciake. Rĩu nĩ rĩendekithia rĩngĩ rĩheanĩtwo. Ningĩ mũgũri agatigĩrĩrwo nĩ arĩha macani make mbere ya oete macani macio. Rũhonge rwa KTDA nĩ rũkoretwo rũkiuga rĩmwe nĩ gũkoragwo na andũ maragũra macani kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha, no ningĩ thutha ũcio makaga kũrĩha kana marĩhi macio makegucia kana magekururia. Na ũririkane marĩhi maya magĩkururia kana makĩgucia, mũrĩmi nĩ atuithirie macani make, mũrĩmi nĩ ahũthĩrire bataraitha, mũrĩmi nĩ ahũthĩrire ngari agĩkĩra ngari maguta kana nginya nduthi maguta nĩgetha macani macio makorwo magĩtwarwo gĩthĩi-inĩ, na mũrĩmi ũcio nĩ agire gũthiĩ kũruta wĩra ũngĩ nĩgetha atue macani. Ũguo rĩrĩa marĩhi macererwo, mũndũ ũrĩa ũrahinyĩrĩrĩka nĩ mũrĩmi ũcio wa macani. Makĩria ya ũguo, ithĩi cia macani ikorwo na arũgamĩrĩri thoko-inĩ ya macani kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ũguo nĩ kuga arĩmi matikehoke rũhonge rwa KTDA rũrĩ rwiki kũrĩa thoko-inĩ ya kwendia macani thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Gũgakorwo na arũgamĩrĩri a ithĩi itiganĩte kana factory itiganĩte nĩgetha maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa thoko-inĩ ya Mombatha rĩ, gũkamenyeka nĩkĩĩ kĩrathire na mbere nĩgetha makorwo na ma atĩ matirahenio. Mabroka makandĩkithio nĩ thirikari na matiagĩrĩire kũrũgamĩrĩra ithĩi ikĩrĩte 15 cia macani. Nĩkĩ? Nĩgetha haha hangĩkorwo na thĩna oro wothe rĩ, ithĩi cia ithĩi 15 kana arĩmi a ithĩi 15 nĩo megũkorwo na thĩna, ti ithĩi hihi 20 kana 30 kana 50. Thirikari ĩrageria kũnyihia ũhotekeku wa thũgũrĩ ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ ũru kũrĩ arĩmi anini o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Mbeca cia wendia wa macani nacio igakorwo irĩ ithĩi-inĩ harĩ ihinda rĩa ciumia 2. Wona mbeca ici ciakinya rĩ, arĩmi makamba makarĩhwo na arĩ nuthu ya mbeca icio harĩ ihinda rĩa mweri ũmwe. Ũguo nĩ kuga rĩrĩa macani maya matwarwo kũrĩa Mombatha, mũrĩmi nĩ arĩkoragwo akĩmenya harĩ mweri ũcio kana thĩinĩ wa mweri ũcio nĩ egũkorwo amũkĩrĩte marĩhi ma macani marĩa endetie. Makĩria ũguo, ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi ũkoragwo ũrĩ wa mĩaka 5. Gĩthĩi no gĩtue atĩrĩrĩ, no twethe kambuni ĩngĩ ya ũrũgamĩrĩri yũke ĩrũgamĩrĩre gĩthĩi-inĩ gitũ. Ririkana nĩ kũrĩ kambuni ikoragwo igĩtabania ũhoro wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kambuni itiganĩte. No ningĩ rĩrĩa ũrũgamĩrĩri Woya iturwa kana wanjĩrĩrie kũrũgamĩrĩra gĩthĩi kĩna rĩ, matingĩrĩhwo makĩria ya gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa marĩhi ma gĩthĩi kĩu, kana macani marĩa mendio thĩinĩ wa gĩthĩi kĩu rĩ, matingĩkĩrĩrio marĩhi mao, matingĩkĩra gĩcunjĩ kĩa 2%. Ũguo nĩ kuga marĩhi mao mararingana na wendia wa macani. O ũrĩa macani maroka wega na o ũrĩa marendio mũno, noguo nao megũkorwo makĩrĩhwo mbeca nyingĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ mekũrũmanĩrĩra na ũrũgamĩrĩri wa factory kana wa gĩthĩi kĩu ũkorwo ũrĩ mwega, nĩgetha onao mone mbeca makĩria makĩria. Ũguo rĩendekithia rĩngĩ nĩ ũrũgamĩrĩri wa KTDA ũkorwo kana wa mĩaka 10 ũkorwo ũgĩthuthurio kuma mwaka wa 2010, mbeca iria ciothe cianoneka gũkũ bũrũri-inĩ kumana na wendia wa macani marĩa mendetio gũkũ bũrũri-inĩ kana marĩa mendetio nja ya bũrũri. Marĩhi macio mothe mathuthurio, kũmenyeke arĩmi harĩ mĩaka ĩyo yothe 10 kuma mwaka wa 2010 nginya mwaka ũyũ tũrĩ mamũkĩrire mbeca cigana, mbeca iria ciatigarire ciahũthĩkire na kĩ, thũgũrĩ kana thoko ya macani rĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Mombatha rĩ yathire na mbere na njĩra ĩtariĩ atĩa, nĩ ĩkoretwo ĩhanaine mĩaka ĩyo yothe 10, nĩ ĩrĩ yarĩ njega, nĩ ĩrĩ yarĩ njũru, nĩ kĩĩ gĩatũmire yagĩre, nĩ kĩĩ gĩatũmĩte ĩthũke. Ũthuthuria ũcio wothe wa mĩaka 10. Na mũthia, gũthondekwo kamĩtĩ ya kũrũmĩrĩra mendekithia maya mothe, nĩgetha gũtigĩrĩrwo mendekithia maya mothe nĩ marũmĩrĩrwo na kinyi na gũtirĩ rĩendekithia ona rĩmwe rĩaga kũrũmĩrĩrwo. Maũndũ maya mothe nĩ magũteithĩrĩria mũrĩmi nĩgetha akorwo akĩamũkĩra marĩhi make ma macani. No ningĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Rũhonge rwa KTDA nĩ rwĩrĩga gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya, ya amemba 10, amemba 8, gũkorwo magĩthũrima kana makĩrora mathĩna marĩa magũmĩire arĩmi a macani gũkũ bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ gũkoretwo na ngucanio, na rũhonge rũrũ rwa KTDA ningĩ nĩ rũrĩtie mbunge ndĩkambe gũthũrima kana kũrora maũndũ maya mothe, makiuga Minister Munya magĩthiĩ igoti-inĩ kana cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ, na ti cira tũrakĩarĩrĩria, maugire kambuni ĩno ya KTDA nĩ kambuni kĩũmbe, ũguo minister ndarĩ na mahinya ma kũingĩrĩra kambuni ĩno ya KTDA. Ũguo hena ngucanio ĩrĩa ĩrĩho harĩ mendekithia maya mothe ĩrĩ gatagatĩ ka mĩena ĩrĩ, Minister Munya kana tukiuga nĩ mwena wa thirikari na rũhonge rwa KTDA. Ndikĩũĩ ũrĩ mũrĩmi wa macani kana we mendekithia maya nĩ ũrona magĩkũguna. Na mũtaratara ũyũ wothe warugirwo nĩ President Uhuru Muigai Kenyatta tarĩki 14 mweri wa Januari. Ũguo nĩguo ũrĩmi wa macani ũtariĩ kana ũhana gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa Taũkĩrwo. Hihi tũkĩrĩkĩrĩria tũrongorerie ndũmĩrĩri cigana ũna harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ mũndũ ũgwĩtwo David Brown arauga, ona tũngĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ macani ũtukũ na mũthenya, ungumania nĩguo ũrĩaga bũrũri, nĩ gũkorwo ona rĩrĩa mbeca ciagĩra, kana nĩ ũrĩmi-inĩ wa macani kana nĩ kahũa, mbeca icio irĩagwo nĩ maabithaa matiganĩte thirikari-inĩ, na nĩkĩo mũrĩmi ona kwĩna matho mega atateithĩkaga. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrauga, Paul wa Monica arauga atĩrĩrĩ, gũkorwo na guaranteed minimum returns harĩ kahũa na macani. Arauga kũringana na ũrĩa thũgũrĩ, arĩkĩtie na Gĩthũngũ, reke ndĩmĩtaũre na Gĩkũyũ, kũringana na ũrĩa thoko ya macani ĩhana, mũrĩmi agatigagĩrĩrwo kana thoko nĩ njega kana nĩ njũru harĩ marĩhi marĩa arĩ o nginya akorwo akĩamũkĩra rĩrĩa macani kana kahũa ciendio nja ya bũrũri kuma gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ mũndũ ũngĩ aretwo Sister Dave, nake arauga atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga rĩrĩa ũteti wanjĩrĩria, tondũ ũteti ũroneka ta ũcokereire, ateti matikoragwo makĩarĩrĩria maũndũ marĩa mahutĩtie mũndũ wa kawaida, ona tũkĩaragia ũhoro wa hustlers kana andũ arĩa marũgamĩrĩire bũrũri, arĩa marethana na iturwa itiganĩte rĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmaga mage kwarĩrĩria macani, kahũa, na hau nĩho kura ingĩonekera? Thengiũ mũno. Harĩ mũndũ ũngĩ aretwo atĩa, aretwo atĩa, Gĩthĩnji wa Pudding, Gĩthĩnji wa Pudding nake arauga atĩrĩrĩ, thũgũrĩ ya macani mĩaka ya tene hĩndĩ ya thirikari ya Kenyatta na thutha ũcio thirikari ya Moi na gĩcunjĩ kĩa mbere gĩa thirikari ya Mwai wa Kibaki, macani na kahũa nĩ ciatũteithagia mũno, na arĩ korwo no tũcoke harĩa twarĩ nĩgetha tũhote gwĩteithia. Robi wa Mwangi, bũrũri wa Kenya wĩhokaga ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ harĩ gũkũria ũtonga witũ. Tũkera ciana citũ atĩa igũrũ rĩgiĩ gũthiĩ na mbere na gũkũria macani na kahũa angĩkorwo gũtirĩ umithio ona o monete? Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ, kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa Taũkĩrwo na nginya thĩinĩ wa mohoro maitũ. Gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Njoki Chege. Thĩinĩ wa metha itũ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko.